guthie kuona projects na maitho, gutarwo, kumenyana na makiria, gucemania na developers a project ici. Kwendo hitukwo ni mweke uyu, thikiriria wega uria muthenya uyu uhanaga. Nĩ wĩharĩirie kũigithia na ũũgĩ. Nyitanĩra na twake wĩikaro waku na Muthoni Signature Bus Tour, o ũndũ ũmwe na masterclass ya ng'ũndũ na wĩikaro, kũrĩa ũũgĩ ũracemania na mweke wa kũigithia. Ũkũnyitanĩra na bus tour ĩno nĩkĩ? Ĩno nĩ njĩra njega ya gũcemanagia na aigithia tawe, kũmamenya na kũnyitanĩra, kũmbĩrĩrwo ũũgĩ ũngĩ makĩria, gũcera kũndũ gwa gĩkĩro kĩa igũrũ, na makĩria kwĩyonera mĩeke ya harĩa ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku. Maya mothe ũkĩmamũkĩra na mũthenya ũmwe tu. Mũthenya wa bus tour wambagia na ũkarĩkĩrĩra ũũ. Kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ, andũ macemanagia wabici-inĩ ya The Property Show, nyũmba ya International House, barabara ya Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũkaheo kĩndũ mũngĩrokera na oho mũkeyandĩkithia. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ, bathi ĩgakũra, gũkũ ũkĩnyitwo guoko na kwarĩrio nĩ ateithĩrĩria a ageni. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kuona na kũmenya maũndũ megiĩ ng'ũndũ na wĩikaro ũrĩa ũtarĩ waigua rĩngĩ. Kana ũragũra nyũmba yaku ya mbere, kana gũcaria handũ ũngĩigithia, ona kana ũrenda o kwĩnora, bathi ĩno ya ng'ũndũ na wĩikaro nĩ yaku. Itene nini, ũguo gũra tigiti waku o ũmũthĩ nĩguo ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku. Muthenya wa bus tour ukoragwo wi wa mwanya muno. Ni ugoka tukene kumenyana, tunorwo hamwe ni ataramu a wigithia. We developer wina igongona tari ya ground breaking, handover kana open day. Tafarira ino ni yaku kuonania kuri thoko ya andu aingĩ na ona tubange bus tour iyo ingi igoka project ini ciaku tukurehere aigithia. Tukirikiriria reke tuone buroti ingĩ ikundu kurakura muno. Kuma location yakuo nginya marihi matiganite, community ino ituikite corridor ya aigithia. Maracaria handu mangiakira family kana gukuria utonga wao. Reke tuthie na mbere kuma kiumia kihitukite tumenye uroka Juja niki. Ndakugeithia mwiroreri, niĩ njĩtagwo Meshak Muhoho na nĩ niĩ chairman na founder wa kambuni ĩtagwo Enkavilla Properties, na kambuni ĩno twanjĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa gũteithia andũ magĩe na wĩikaro kana kũgĩa na nyũmba mangĩhota gũkomborithia nĩguo makagĩaga na mbeca cia gũtwarithia ũtũũro wao na mbere. Kambuni ĩno nĩ tũhotete gwĩka project kũndũ gũtiganu. Nĩtwĩkĩte project na tũkarĩkia mwena wa Kajiado County, kũndũ ta Kitengela, kũrĩa andũ aingĩ mahotete kũgĩa na gwaka nyũmba cia gũikara na angĩ magakomborithia. Tũgathiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Isinya, kũndũ magaka nyũmba mangĩthiaga magakorwo na kũndũ tarĩ getaway homes. Tũgakorwo na nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road, kũrĩa gwĩ gũkuhĩ mũno na Nairobi na andũ makahota kũgĩa na gũikara. Na rĩu nĩkĩo tũranjĩrĩirie project ĩno itũ njerũ, ĩno ĩgũkũ Juja. Na nĩ project tũbangĩte ĩgũkorwo kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ gated community, na project ĩno ĩkũhotithia andũ gũgĩa na mĩciĩ mangĩhota kũiga family ciao na njĩra njega, tondũ nĩ tũrekĩra maũndũ marĩa megũtũma family cikare wega. Mũngĩrora muone Juja harĩa ĩrĩ, Juja ĩkoragwo ĩkĩndũ ndagĩka 40 kuma Nairobi, na nĩ yahingũrirwo mũno rĩrĩa kwakirwo Thika Super Highway. Andũ aingĩ arĩa monaga Juja gwĩ kũraihu rĩu gũgĩkuhĩha mũno, na ona to Juja tuona gũthiĩ na mbere gũgĩtuĩka nĩ kũndũ gũkuhĩ.
na tũgũthiĩ Nairobi tondũ no kũria nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa county na devolution ciokire Juja ĩgakorwo ĩ hakuhĩ mũno na taũni nene ta Juja nĩ yakũrire nĩ mwene yo ĩhostete university ĩrĩa nene ya JKUAT na ĩgacokia gathiũrũrũkwo nginya nĩ university ingĩ ta Kenyatta University na nginya Thika taũni rũgongo wayo rĩu kona hena taũni nyingĩ mũno ikuhĩrĩirie Juja na rĩu koguo mũndũ wothe ũrenda gũikara akorwo arenda kũruta wĩra gũkũ Juja kana taũni iria cikuhanĩrĩirie ndegũkorwo akĩona thabarĩ ĩyo ĩ ndaihu na ũkagĩa na ũthii mũkuhĩ angĩkorwo wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũgathiĩ mathaa mothe tondũ kwĩna security ndũretigĩra angĩkorwo ũrenda gũtũmĩra public transport kwĩna public transport tondũ ngari nĩ nyingĩ cia matatũ rĩu tũkona nĩ kũndũ mũndũ wothe ũrenda kũrerera famĩlĩ yake wega kana mũndũ ũrenda gũkomborithia nyũmba angĩaka gũkũ nĩ ekũhota kũgĩa na investment ĩtekũmũthũkĩria mbeca ciake no rĩu mburoti ici nĩ twĩna offer niguo andũ arĩa maragĩũka mbere tondũ nĩ hĩndĩ tũraka thingo na nĩ hĩndĩ tũreka maũndũ ta bara mũndũ ũgũka tũkamwenderia na ciringi mirioni 3 no na mũngĩrora arĩa tũkuhanĩrĩirie mũno na tũnyitanĩte nao marendia ciringi mirioni 4 na ithuĩ tũgĩkinya gũkĩrĩkia services ici nĩ tũgũkorwo tũkĩendia hakuhĩ mirioni icio 4 koguo mũndũ ũngĩhota gũka kahinda gaka tũrekĩra services ici tondũ title deed ciĩho oka nĩ ũkora wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere no mĩeri mĩnini akorwo akiona services na anjĩrĩrie na gũgĩaka mũciĩ wake kana nyũmba ya gũikara nĩ wega kũgweta atĩ nĩ tũthondekete plans cia mũndũ ũngĩenda gwaka twĩna architects aitũ tũkamarehe hakuhĩ tũkaiga he mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba ĩmwe yake ya gũikara kana akomborithie tũgacoka tũgaka nyũmba ĩmwe no ĩna nyũmba igĩrĩ thĩinĩ koguo no ũikare ĩmwe no ũkomborithio ĩngĩ na gĩthũngũ nĩcio twĩtaga duplex tũgacoka tũgaka o nyũmba ĩmwe ĩna nyũmba 4 nyũmba igĩrĩ thĩ na nyũmba igĩrĩ first floor ĩyo nĩyo tũreta fourplex koguo no ũikare ĩmwe kana ũkomborithie ciothe 4 kana ũikare ĩmwe ũkomborithie 3 rĩu ithuĩ twĩna option icio ciothe na mũndũ agũra gũcoka gwaka nĩ twĩona thirikari ĩna financing ya mortgages ĩrĩa ĩraheana na percentage thĩ hihi gũkĩra bengi nyingĩ icio thabarĩ ciothe no tũkũhota kũnyitana nawe nĩguo ũkĩenda gwaka nyũmba icio ĩkorwo wĩ thabarĩ hũthũ. Nĩma mĩgũnda ĩrĩa twakuonio mũthĩ ĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kũndũ kwega ũngĩigithia na tamaka mĩgũnda ĩrorete gũthira na hatirĩ bata weterere ĩthire ũgekora ũgĩakĩra famĩlĩ yaku kũndũ kũraihu o rĩrĩ wĩra mweke wa kũigithia kũndũ hakuhĩ na Nairobi igithia ũmũthĩ woe kĩenyo gĩaku tene nĩ tene. Ngũkwĩra atĩ ũngĩ tiga gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩrorera gũtwarĩria o nginya gũtũcerera wabici-inĩ citũ cia First Avenue tũgathiĩ na mbere na kũmenyana. Ngwĩhoka nĩ ndarora mũhuko wa o mũndũ o wothe kuma buroti nyũmba cia ũkombori na weta developer wamenya kĩrĩa mũkombori akoragwo akĩrora agĩcaria nyũmba cia gũkombora. Naguo mũciĩ waku we mũkombori ndakuonia ũrĩa ũngĩthakaria ũtakuna mawatho ma mwene nyũmba. Mwisho ndakũririkania gata tigiti waku wa bus tour ũmũthĩ ũmenye maingĩ ma wĩigithia. Nĩ twaranĩrie social media-inĩ citũ ũreke tũthiĩ na mbere kũmenyana na gũteithania maũndũ mothe megiĩ real estate. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ tũcamanie kiumia kĩu kĩngĩ. Bye bye. TV Muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte? Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido